Nĩ ũhoro wa kĩeha na kĩmako kũrĩ aikari a gĩcagi gĩa Kĩrwara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa cũcũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 82 gũtharĩkĩrwo arĩ mũciĩ-inĩ gwake nĩ andũ matoĩyo na kũmũgera ngero ya kũmũnyita kĩa hinya na thutha ũcio kũmũitĩrĩria acid mwĩrĩ-inĩ wake. Kũringana na gacukuru ka mũtigairĩ Lydia Wanjiru Chege niwe Francis Chege maratũngirwo nĩ kĩmako mũthenya wa ira thutha wa mũndũ ũmwe ũrĩa mariganĩtie nyũmba na mũtigairĩ arametire thutha wa kuona cũcũ ũcio akĩgirĩkanĩrwo rũnene kũrĩa aratetwo mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũcio nĩ ekwĩrwo arĩa maratafanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Nĩ ararĩ mũgũthe mũtwe, nĩ ararĩ mũtihie na nĩ taraitĩrĩirio kĩndũ ta acid tondũ nĩ aronukangĩte mwena ũyũ wothe. Famĩlĩ yake nĩ irageririo rĩa ngĩhota igeria-inĩ rĩa kũhonokia muoyo wake kũrĩa arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Thika level 5 na thutha ũcio gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ ya St Mulumba kũrĩa akuire mũthenya wa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani wa mahĩa ma acid. Ndanaheo ndawa yothe tũrerwo rĩu no tũinũkire nake no rĩu tũrakiuga tũtikũinũka nake tũramũrehe St Mulumba na tũrakĩamũkĩrirwo wega na aragĩthondekwo no nĩ arĩkirie kũhurũka mũthenya wa ũmũthĩ thaa thita. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya ũgai wa indo gũgĩkwo kũrĩ na mũndũ wa famĩlĩ ĩyo ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana gũkorwo nĩ woratafanirie gĩko kĩu nĩguo kwĩgwatĩra indo cia mũtigairĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu gĩrekĩkire rĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ mangĩrathire no matinathiĩ yothe marathire mũciĩ ũmwe tondũ wa history ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa family. Nĩ aripotete maita maingĩ gwa cibũ tũkĩgũra itangi rĩgĩthũkangio. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono na thutha ũcio kũrekererio nĩ maabithaa ceceni ya borithi ya Kĩrwara na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyekana. Cũcũ arakuire na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro mwĩrĩ because niĩ ngĩciarwo na ngĩkũra rĩ njũĩ cũcũ atarĩ na thayũ mũingĩ no harĩa cũcũ e mũhonoku. Rĩu famĩlĩ ya mũtigairĩ nĩ yũrĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũikia ngono arĩa maratafanirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi nĩguo kĩhoto kĩrũgame.